hagocia guthondeka mabarabara ma county cihingererio tugithii igoti-inĩ ta magavana kuhurana nao turanengerwo itua ria igoti ria kuga tunengerwo mbeca 10.4 billion. Mbeca icio iracoka ningĩ iracokerio ningĩ cira rita rĩngĩ. Thaa ici mbeca icio citirĩ ciraima na itoimĩte nĩkĩo mũrona gũkũ mathĩna ma barabara marĩ o kuo. No kwĩragwo irĩaga na mbugi ona kwĩna kĩ. Koguo hatirĩ ũndũ tũraga kũhingia nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu. Tũrathiĩ tũgĩcaragĩrĩria citũ. Tene andũ marehokaga mbeca icio cia kũheo, no ithuĩ nĩ twebangire tondũ wĩra ũrĩa mũronire ũkĩrutwo nĩ gavana kaunti ya Kiambu rita rĩa mbere mĩaka 12 ya thirikari cia devolution. Mbeca iria tuona rogota nyingĩ magavana marĩa mararĩ mbere yakwa na mũkaririkanaga andũ arĩa ndiroko. Kimani Wamatangi nĩ gavana wa kana wa Kiambu, kũrane na magavana mangĩ matatũ mararĩ mbere yakwa, na nĩkĩo njĩraga andũ hũra mbica ũringithanie wĩra wa magavana mau mangĩ matatũ mĩaka 10 na wa Kimani Wamatangi mĩaka 3. Ũnjĩre kana nĩ ũrona ũtiganu kana wĩra witũ nĩ mwega kana ti mwega. Mbeca iria cirarogotagwo mbeca manacokanĩrĩria nyingĩ cia mũingĩ nĩ bilioni 2. Kimani Wamatangi na mĩaka 2 oro mwaka ndĩrongerera mbeca icio. Rĩu tũrarogota bilioni 5 na milioni 500 harĩ ihinda rĩa mĩaka 2 peke yake. Ũguo nĩ kuuga atĩ ona ũtegũtinda ũgĩthiĩ thukuru ya mathabu ma 1+1 rĩ, angĩkorwo mwaka ũmwe nĩ kuonekana mbeca ingĩ hakuhĩ bilioni 3 itaronekanaga mĩaka 10 rĩ, kĩũria gĩaku nĩ wĩũria ũndũ mũhũthũ, irathiaga kũ mbere-inĩ ogoti mĩhuko ya andũ. Na rĩu koguo nĩkĩo muona rĩngĩ mbana ciakwa cianyitĩrĩrwo kuma haha gũthiĩ ikanyitanĩrwo ũguo nĩ arĩa tũthurĩtwo nao gũkũ, magacoka magathiĩ gũcererĩria arĩa mena hinya kũrĩa mawabici manene nĩgetha manine. No naguo mwene hinya wa kũhe mũndũ muoyo ũrĩa wahĩire wĩra ũyũ nĩ ũrĩa wĩ kũrĩa igũrũ na inyuĩ, kana tiguo andũ aitũ. Na ndĩramerire maũndũ mau mothe ndĩrekwo nĩ njĩkwo tu, ũcio ti ũhoro, ũcio neno, kana tiguo andũ aitũ. Walakini itua rĩrĩa ndatuire rĩa gũka kũmũhoya kura na Ngai agĩtũrathimĩra wĩra, mimi najua mtatupatia kazi na tutaendelea vizuri. Tũrĩa andũ aitũ. Koguo tondũ tũgũkĩte kũgwatia matawa twathiĩ harĩa nĩ tũgũcira hanini twarangie tũmũhe ũhoro tondũ tũtigũkĩenda ningĩ tũkĩaria mĩario mĩraihu maita merĩ. Harĩa tũraheanĩra basarĩ ũrĩa ũkũhota gũkinya ho kinya. Basarĩ ya Kimani Wamatangi yagarũrirwo ũndũ ĩtarakoragwo ihiana mĩaka 10. Tũraheagwo basarĩ ya 1,000 harĩ mũciari kana 5,000. Mĩaka ĩyo yakwa 2 ndĩragarũra, gũtirĩ mwana thaa ici wa kaunti ya Kiambu uheagwo basarĩ o mwana enyihie ciringi 5,000. Mwana wa ndigwa ucio wa ngoriai ũtarĩ nyina kana ithe njoyaga ta kairĩtu karĩa ndoire gũkũ geko karĩa kawĩra gaka nĩ kairĩtu gaka ndakoire haha gagĩthiĩ cukuru gaka ngĩkahe scholarship ngiuga ngũgathomithia nginya university na karĩkie nĩ karĩkirie university na karĩkia university ngĩcoka ndĩroka ndĩroiga gatigathiĩ gũcererĩria wĩra na kũrĩa ndĩrakahe wĩra thirikari ya kaunti nĩgetha gathũkũmange nako gateithia aciari gateithia arĩa hingia. Mwana wothe wa single father na single mother acio we boarding heaga basarĩ ya 10,000 nĩgetha tũgĩcoka gũkũ thĩinĩ wa kĩna rĩno kĩrango ũyũ nĩ akũmwĩra mũheshimiwa witũ DE marĩa maretagwo natharĩ gũkũ twakĩte maigana rĩu kĩranga ĩni rĩu tahũra ithabu rĩu nĩ mĩaka ĩyo mathukuru 11 tondũ no igua 7 nĩ marĩkuna makaingĩrwo nĩ ciana maya mangĩ 4 nĩ gũthiĩ marathiĩ na mbere wothe ũtigarĩte ndĩrarĩkĩrĩria gũkinya mweri wa 6 gũtirĩ cukuru ũtegũkorwo wĩ mwake na nĩ ũĩ kana gaku gathiĩ kũu gatiũragio kana ithe nĩ manager wa bengi na gatiũragio kana nyina ena mũgũnda kana ena duka buroti kana nginya ka mũtumia wa kũhũra nguo tuothe gakinya kũu o mũthenya bakũri ya gĩkombe bakũri kana gĩkombe gĩa ũcũrũ wa vitamin oro mũthenya itumbĩ rĩa gũtherũkio mũthenya wa Thursday oro kana itumbĩ iria tugacoka twana tũu tuothe nĩ ndĩratũgũrĩire mabuku ma gũthoma gũtirĩ mũciari ũkagũra ibuku rĩa mwana ũcio
ngituhumba uniform njega twana tuonekana gatari twa muthaigama na twa gukuru rendi roko kana tigwa andu aitu ini tondu ndiraigire indo ici reke tondu ni cianyu imucokerere inyu andu agima na ciana ndaiga andu agima tondu ni muwi tugicoka haha riri ringi ndiroka na fertilizer njuke haha na tukurwe twa jeshi ino haha nigetha na nyumo je kurira tukurwe njuke na tucui twa tumia njuke na miti ya avocado riu ino Kiambu tukugarura kana cio marahura ni undu wa wira turaruta meho kana matariho menda kumaria kanyui mamerie kanyui no ino kaunti ni turathondeka ni turathie wega andu aitu ni murakenio ni wira witu andu aria ndiroko ndimurie niki muona muiguire Wamatangi ni oka gutukuro ona mutingiuka nari ona muke ona tikaba mugiuke hau murugame mbere mukinjugagirire na mukihoe niki kiagirire muke ni mwiciritie guka ni mwahoyagira mahoya manyu ni mega ni makinyaga tondu tiga nimo thaa ici ndingiri haha giko kiria ndirekirwo kuria ndirekagwo thaa ici andu marecirige ngukorwo ndi thibitari ngiongererwo mai kana thiite tondu we tahura mbica wi wira wa moko wa nginya miako kuma hau ngeruta kwendia tukari twene ngenderia mundu gake akahe 5,000 akahe miaka 40 ndiracoka ndirakorwo utuko mweguo thigari 2,200 micinga indo ciakwa ciothe maroka irahũrwo igĩtũragwo na matingo gwe igĩkĩrangagwo na nyororo igacoka igekĩrwo magari igathiĩ gũitwo kĩthera na niĩ ndĩrakiuga nĩ wega tondũ nĩ mwakua icio no niĩ rũgano rwa Ayubu ndathomire ndĩ natharĩ ndiramenyaga nĩ ngarũtũra ndĩ mũgima no rĩu thaa ici nĩ njũĩ atĩ tondũ maya moko Ngai ndĩrĩ ona mona nĩwe waheire na no hingũraga igũrũ mũndũ akarathimwo cigũcoka kĩngĩ na kĩngĩ na nĩ tũkũruta wĩra kana tigwa andũ aitũ ĩni rĩu koguo mũtikagĩe na wasiwasi ndiramerire arĩa mekithĩtie maũndũ mau mothe kĩrĩa niĩ itageka kũnjigua atĩ ngĩhũra ciaca iria marenda ngahũre cia irumi cia maheni ciaca itarĩ na bata ndigũthiĩ kũhũra ciaca ngũikara imara mwaka wa 2027 nĩguo tũkahũra ciaca 2022 twambe tũrutĩre andũ a kaunti ya Kiambu wĩra kana tigwa andũ aitũ ĩni na mũrũgame na ithuĩ na nĩkĩo ndĩramerire harĩ ũhoro wa wĩra na mũrutĩre wa wĩra ũcio worio rũgano rwa Kimani Wamatangi na mũrũgamo wa Kimani Wamatangi tũraiga kazi ndio hiyo na roho hiyo ugacokia atia kazi ndio hiyo roho ndio hiyo kazi ndio hiyo Ega ninge ora tugukiurania haria kana tigwa andu aitu wetera andu ria turena ntwathie haria thank you tutikihurire gavana ruhi rwega na tuge ringi roho ndio hiyo kazi twagwate itawa riri ithuĩ nĩ ithuĩ thigari cia gavana tũrathiĩ magũrũ nginya harĩa kũrĩa thukuru Mĩrangi ithe tiguo na tũrathiĩ magũrũ ithuothe gavana mbere na ithuĩ tũmũkabĩte nĩguo hau nĩho indo cianyu ciothe ibangĩirwo twarĩkia rĩu andũ tondũ ndũgũthiĩ moko matheri tukangano ke hau athuri nĩ mũbangĩtwo maũndũ manyu mo nĩ wega ũguo ithuĩ tũtiarĩkanĩra thank you mũno basi ndenda tũnyitane ithuothe twambe ũkai kwĩrĩria ihaha tũtare hamwe kwĩrĩria ihaha kwĩrĩria ikahora tũgwĩka atĩrĩrĩ tũgũtara ithuothe na tũgũtara 10-9 nginya 1 tuge 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 Vivo. Haya. Ndio go.
asante DJ. Thank you. Matawa maya ho. Ungikona mundu haicite haha iguru aciururagio na mahiga ucio ni muici gutire fundi wa guthondeka maya matawa matiendaga fundi miaka iko tuhamwe ritu koguo maya matawa na ni kiranga tukumanyitithania tumire nginya barabara ndina mangi mirongo itano ndiramuongerera nyekunyonia hera ndenda twikire nigetha nayo kinari icangarare na guthere ni undu mwega andu aitu tuthie haria kiharini gia thukuru. Asanteni, tutembee. Maina ingia kwa gari twende hapo mbele.